Yes. Kwa gari. Ti kwa gari. Oh. Yes, just speaking, it's a figure of speech. Not literally. No, ya ukioria. Ngogucaria ri ni ukora atari wewe ina possession ri ni wira gukagucia ke ukagucia mundu wa batari hau watiga ithenya ukagucia ke ukagucia mundu akaingira ho na ndu ucio ko we mwega muno especially ruongo rwa guku gitu gikuyu-ini kaundu kau ni karambita ya Canada karahu karu turagacokereria wega uria waigua andu othe itura fulani magucirio ni ng'ani ya town. Yes, muthuri ucio ni wogucitie andu othe ona Nairobi umuthi. Yes, niwe wa magirire guku. Yes, na hindi yo ri mukegucia inyu mutionaga yo nepotism. Mundu ucio andikithitie andu ao kuu wakanjura ni mundu mwega muno. No ni wale matandikithitie kuu mauga andikite family cia andikaga mbari ciao iyo ni nepotism. Na gatiba ni regete. No, if you are a beneficiary, you find that an act of mercy. And good family. Good family tension forces. Yes. Ukauga mundu ucio ona reke ogua bararirio. Haigirwo mundu uria wagire. Yes. Ni akire kugucia kwa mundu kwa riri. Nduramugucia murehe into any particular specific place. We wa murehe environment ya kwarahuka. Yes. Atwanario horo ucio re mundu agucayo ni cousin. Ukero wewe rikagia hai. Ndathingiro go ni ukanumire. Yes. With the time you find your way. Yes. Dio. Goko guo tugatufana gathufana. Kaigiro kaigua na riu no aingirio horo waya. Kana ugatuikira broker okuo. Watuikira broker. Wako nginya riu we ni wori he andu horo kaigua. Giki kioirwo ni brother yake. Agetimutiaga. Anu giaturagicagio oguo. Giaturagicagia kireo guku ni kasini yake. Riu gigitoka ikigia rori nyagitiona ata. Ikatonga ni thina. Eu Bosko ri ni arokirirwo rugongo tondu he kimwano gia kuu kwao mucii arakigucĩtie ũguo Nairobi na Bosko ndeagitie ni mundu uguthanite na ciringi gicuka giki aragithaithirwo ni tatawe woi Bosko gwika atiri mundu wa nyũkwa ũyũ ri o arathiri taigua nginya agicurukirwo tunuthu mweherie kundu kuriku kundu ena icera rioru na mateanaga oguo. Yes. Na icera riu ri mwana nderikia wega riu ni ngwenda wicirie uri ungiamba mweherie kundu kuriku kundu guku ungimweheria rugongo ri ena kuu ni gucoka atemerwo njira ni Jehova. Yes. Ningi na kuu gukoragwo ri ni kuri tundu angika kwi warie ningi ni mwana mwirutiri wira tariu murigo ri urona hari arabatirie wothe ira ngo icio ari waike nakio ni mundu wikio riu Bosko kimenyo ri ogwika riu ni rangiruta mawira ma abisi na kiri na riu rigire kundu ingimwandike ni aigitie ku mathabu igithomo timu ndathiete muno no we ungimukinyio kuu ri ni mwana mwihang'iri wiragwo atiriri itonga iria muoya-ini ri. Yes. Itiagite maundu angika ndigwira my late grandmother uroke horo anjiraga ni ndenda kuona uhuru na we ungimwira nyone ni akunyona andu aria muyaine kuu ri manengere mwanake uyu. Yes. Na riu ri gugikinya riu ni warehe mundu ta ucio gwaku ri mwahitania ri tondu some ideological differences here and there or some irritant behaviors rimwe ni umuhundura ukamucokia rugongo story iria twaraga rugongo ri we mumuingati ni wonekana we muru no gokererwo muno tondu nginya atwara ngano cia kuongerera ciumbe nginya ni araimagwo irio cianda mundu raima mwana nginya irio cianda irio ni ndu na njigua ngui cia irugagirwo nyama kiro inyo wiki. You see, it is your word against theirs.
Aguturagira mwana na ng'aragu. Bosko mwana kio arahetwo gitagwo Kiogora ri. Ni marathie marahitania na muhundura. Na mwana kio cio aratwara lamentations citahana. Cio ria arutithagio wira kuu. Na uria nginya ananyitithio. Orima amacoyo githinja. Irigo nä korä na irigo kåringa nginya na utafiti is one of the best air purifiers rä u kå rarorwo rä karimbo ndä roneka thururu igä rä cikoragwo kå u itironekana mbarå ä roka nayo ä gå rä te mbarå igä rä inya rå ri rwa kä ama rå rä a rå rathana inya rå ri rwä thä inä wa presidential standard Ruora. Witha guo icembe ritironekana. Yes. No rĩu Kiogora orio rĩ akauga he andũ marokĩte wĩra kũu na nĩyo ara suspect. Yes. No rĩu Bosko na family thutha wa gwĩka utafiti rĩ nĩ maracokire kuona mwanake ũyũ rĩ no maratwagũraga ndarĩ kũndũ arokaga wĩra no ona agũra kĩnaiki kĩkĩ Air Max. Yes. Ki Jordan akagũraga thimũ matuĩria rĩ nĩgetha mamenye ũhoro ũcio rĩ he mũndũ ũrokire hau gate-inĩ arauga Saseni kwa zima nimetumwa na dadi. Dadi anaitwa Sege. Oh, Sege ule wa phase 2. Arenda atia. Ameniambia nikuje nitafute Kiogora. Ati Kiogora amefanya nini? Kiogora anatukomboleshanga wheelbarrow na jembe. Ati nina tukomboleshanga hata tarimbo kuna tarimbo alitupea nimeambiwa dadi niseme itarudi kesho asilipishe kesho. Leo kũringana na riboti rĩu mahũrĩrwo thimũ nĩ mũciĩ makĩrwo mwana aracokirio mũciĩ nĩ kĩrĩ marauga ori tondũ mwana ũyũ agĩũka kũũrĩrĩria maũndũ mau Kiogora arĩ o hau rĩ Kiogora ararũgĩire rũgiri rwa thutha ona one way ticket arabata ararũgamĩire wa njengi ndaneterera gũthomerwo thitango. Yes. Arauga kaba atuĩke fugitive. Kakara gake nĩ gatibuka. Atũire akomborithĩtie indo cia host no nĩ irĩhagwo. Ehuru bau nĩ kũgũthwo merĩ me kĩndũ kana matatũ. Tarimbo nĩ 150 icembe reki thururu ona gũtuĩka rĩu ũcio nĩ ta arĩ nĩ kwĩ handũ ya gũkombora indo. Ahanĩte kĩganda gĩa gũkomborithia indo. Yes. Cia mwako. Ni hana rĩu kambuni ici cia equipment. Yes. Alliance Concrete. Okire akiona business opportunity. Yes. Akimenya indo ici no ikomborithio mbia. Na gwethwo rĩ athondekete network thĩinĩ wa estate yo kũu cioke mau. Nginya na packages. And a long term. Na short term. Na daily rate. Mũndũ ũrenda mũthenya ũmwe. Mũndũ ũrenda wiki rĩ. Arĩa maroya lump sum rĩ marĩhi mao nĩ mwanya. Ũkĩgũra Air Force. Umeona mojeshi na tashi. Yes. Ya neon. Kiogora. Enterprise yake nĩ ĩragĩkobobanire. Nĩ ambĩte aracoka Square K. Square 1.
Olivia. Muru niakomborithagia kindu kimwe. Wokia indo ciothe mucie nawe. Acha mzayo na ndenda ngomborithie. Aikaranga ũguo kathi ngũrĩte kĩndũ gĩakwa kĩmwe rĩu ngomborithagia ciakwa watiga nĩ rũhĩ rũu rũrarehire ucori ragĩthiĩte wega mũno tondũ indo icio ndĩramete nĩ ngwetha kũrĩa ciũrĩire anona korwo ndĩragũrangĩte ciakwa no gũcokia kĩndũ polepole ndigona ciakwa cio kombori nĩ gũtianjĩire mũndũ ahoyaga mwaki kũrĩa ũrakana ya ndikũiya ndĩramera nĩ ciũrĩte nĩgetha ndagĩa ciakwa njokie ciao ngũ cie hinyu nĩgetha ndanjia gũthũkũma wega thamĩrio no okorwo nĩ mũrorongo nyanjie maica no rĩu rũhĩ rũu rwa itonga rĩ na kĩnua rĩ ũroka kwanĩka mĩatũ ona ti Ngai marahoretie rũgiri rwa thitima ndingĩrĩ ndĩ cia kaibũti No, Kiogora had a very well worked out plan. Yes. Athondekete nginya packages. Yes. Na hotline ya kuhura. Yes. Ogenda ukombora indo. Na nĩ ayanĩte collection point. Kuga mũndũ enda kĩndũ rĩ. Akoyagira mũkawa wĩho. No rĩu rũhĩ rũragarara proto. Rũrĩa twara kĩganda. Handũ agũthiĩ kwa agent. Athiĩ back office handũ athiĩ kwĩ agent. Acokia Kiogora rũgongo. Ĩthakenda na bota wandu.